Uthaka na riri wa iria ria Bogoria kaunti-ini ya Baringo ni hindi cigacumbĩrĩ-inĩ gacio. Thutha wa ihinda ria mbura nene, maĩ ma iria rĩrĩ nĩ maingĩ na ũrugarĩ wa gatagatĩ ka mwaka mĩena ĩno ũkagucĩrĩria nyoni mũthemba wa flamingo. Watukania maya mothe na irĩma na ithũngũri cia Baringo cigathondeka mũtukanio wa ũthaka ũtahunagia maitho. Nikio kahinda-inĩ ta gaka ka mwaka, runyanjara rũrũ rũrĩa rũkoragwo rũrĩ mũciĩ wa nyamũ itiganĩte cia gĩthaka rũgucagĩrĩria ageni aingĩ kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri, no mwaka-inĩ ũyũ kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa waharaganirie mĩhang'o ya ũgendi, ũthaka ũrĩ oho no gũtirĩ wa kũwĩrorera. Our visitation normally range between 120,000 to 150,000 per year. But as we speak, the truth now is we only get the number of visitors for the first quarter and half of the second quarter. And what we are seeing now is the economic of the society has really changed. Runyanjara rũrũ rũkoretwo rũkĩhe andũ aingĩ handũ ha kwĩmathĩra na kũrĩa arutwo a kothi citiganĩte cia motungata ma ũgendi magakorwo na handũ hega ha kũrutithia gĩthomo kĩao wĩra mbere ya mandĩkĩtwo. Ĩndĩ kuma runyanjara rũhingwo, mĩtũrĩre yao nĩ yaharaganirio na njĩra materĩgĩrĩire. Because when the visitors come in, there's a lot of hotels around here which would actually bring the economy of the society to increase. These hotels like Sagayos Hotel, several hotels where the drivers or the tours could actually have their meals, actually act as one of the main tourism facilities that we are. Saizi tuna survive, wengi wetu tunaenda kwa mashamba, wengine wanaenda kufanya kibarua ya kupata pesa ya siku. At least usikae tu kwa nyumba. Thutha wa kũhingia mawatho mothe marĩa mĩkawa ĩgathĩkĩirwo nĩ thirikari ya kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, mũkawa wa Bogoria nĩ ũhingũrĩtwo na mĩhang'o ĩkambĩrĩria gũcokereria o kahora, no arĩa moĩ ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ tiga nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 maroiga atĩ gũkoya ihinda iraya gũcokereria mĩhang'o ya o mũthenya ya runyanjara rũrũ ta ũrĩa yarĩ na hau kabere. We've got a lot of areas to wash hands, and we've put enough sanitizers. We've got a very rigorous cleaning, which is done after every 2 hours in public areas, and also after the clients have left the room, it cannot be occupied for 24 hours, so that we can continue making it clean as by the protocol required. Sekta ya ũgendi nĩyo ĩhutĩtio na njĩra nene nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 thutha wa thabarĩ cia agendi makĩria cia mabũrũri ma nanja kũrũgamio na kũgirĩrĩria andũ aingĩ gũkorwo kĩgomano-inĩ kĩmwe, mĩkawa mĩingĩ ĩkĩhingwo. Igũrũ rĩa ũguo, mawatho na mĩtaratara ya kũhingũrwo nĩ ũndũ ũraritũhĩra mĩkawa mĩingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.